hinga mũrango tũkerwo atĩrĩrĩ watiga mũrango nenda ũgacokia nĩgetha rĩrĩ gũtikae kũingĩra mũndũ. Yes, Kama. Yes, Njoroge. Good morning. Morning. Yes. Ndĩ na ũru. Ona ndĩ ũrĩ. Harĩa ndĩreona rĩ. Ko sawa. Niĩ na no kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atĩkĩire. Nĩguo. Na ndĩgĩtiria gakĩrĩa. Na hena sanitizer, woe sanitizer. Kamera hau. Akatĩkĩra kuma. Rĩu rĩ ndĩgakũnjaga wega niĩ gakwa. Ngaikia haha. Sawa. Utia. Wagakorwo gatonya nginya haha nĩ ũndũ wa kohoi. Nĩ ũndũ wa nginya haha. Nĩ koyaga mũndũ. Rĩu kahota kũnyarira. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ. Nĩguo. Kũraiye mbura na no kũraura. Na kĩheo kĩa muoyo ona kũrĩ andũ mena thĩna kũrĩ andũ maragirĩka tukaiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na ũcio nĩguo ũndũire wake kabisa nĩ Friday ya mweri 9 mweri wa kana mwaka wa 2021 nĩ kuga ũmũthĩ nĩ Friday ya kerĩ ya mweri ũyũ nĩguo ya tondũ nĩ mweri 9 ĩrĩa yarĩ ya mweri 2 ucirĩte wega biũ rĩu rĩ ngathĩti ya The Standard nĩ yacenjio nĩ yacenjia ũrĩa ĩrahanaga ũthiũ wayo ũrĩa tũmĩmenyerete tigue hana by the way mũndũ nĩ aramba kũhĩngĩcanĩrwo ũkona tatarĩo na kaĩ maitho mangĩkamĩmenyera tondũ arabu gacoke kandĩkwo na tũnamba tũni gĩkandi kaimwe katia na ngathĩti ĩno gĩkandi tondũ yacenjia ĩroiga atĩa tatwĩre ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ macenjia no kĩrĩa kĩho kĩa mbere rĩ rũgano rũrĩa mekĩrĩire ũritũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũhoro wa mũirĩtu wathire thibitarĩ kũrĩa Mbagathi nĩ ya thirikari Mbagathi ona tikona nĩ haha kĩanda athiĩ rĩ scan ya mbere kĩonania ena higo ciake cierĩ scan ya kerĩ na ndathiĩte nĩ ũndũ wa higo rĩ kĩonania atĩa ĩronania ndarĩ na higo ĩmwe rĩu aronda kũria aroria thirikari ĩha higo yakwa yathire kũ na nĩ biacara nene nĩ tarĩirio nĩ tũrĩtarĩria wega ya ũhoro wa organs tũgũciĩta atĩa organs nĩ ciega cia mĩĩrĩ ya andũ ũrĩa irutagwo na igathi kwendio na ndũmenye na wa mbere thĩ ng'ima yothe kana thĩ yothe ng'ima rĩ kũ-harvest kĩga kĩa mũndũ na kwendia nĩ criminal tondũ wagĩrĩire kũ-harvest mũtarũ mũndũ agĩkua nĩ atigaga wĩra akaigania ciĩga ciako no cihũthĩrwo maũndũ ma science mothuthuria kana niĩ no heane higo kwĩ mũndũ ũngĩmenyaga na ngĩendaga no ndũngĩoya higo yaku wendie ndũngĩoya kĩga gĩaku wendie ũndũ ũcio ndwĩtĩkĩrĩtio thĩ yothe na to Kenya ũcio nĩ watho wa thĩ yothe rĩu ũgakĩrora haha rĩ ũyũ athiĩ thibitarĩ yamunywo na ndamenye yakũrwo na ndamenye ma aracokire kũmenya thutha-inĩ atĩ ndarĩ na higo atĩrĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa nda kuna ndeto ingĩ cia sports sex and scandal ithatũ sports sex and scandal nĩ ũhoro wa andũ a mathako na ndeto ingĩ rĩu nĩ cia rĩrĩ mĩcemanio ya Ruto na andũ a Raila nĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ ngathĩti cierĩ Daily Nation ĩkaigua Ruto meets Raila man The Standard ĩkoiga Ruto Oparanya in secret night talks tondũ mũndũ gwĩtwo Oparanya rĩ no ratũrĩte mũnene wa kanjũ ya magavana na nĩ gavana wa Kakamega na nĩ ararĩkĩtie na rĩake rĩa kerĩ na nĩ deputy party leader wa ODM nĩ ararĩkĩtie na rĩa kerĩ nĩ akoretwo akĩoneka nĩ arenda gĩturwa gĩa president onake kana nĩ akoretwo mũtaratara-inĩ no arikana gĩkundi kĩrĩa wanjĩrĩte gĩa Thite State House gwĩciria thĩna ũrokĩra rĩrĩ Kamau andũ aya mathiĩ rĩ mũndũ anga nĩ arathiĩ akona kamweke gake gagũkorwo wĩ harĩa line up ĩngĩ nĩ nene gukona harĩa waikara rĩ chances ciaku cia kũringana na ũrĩa ũigana kĩũteti rĩ gukona waikara harĩa ta kũumia nĩguo haya nĩ tũgũkĩigua nĩkĩ marakĩarĩrĩria no kũragĩtuĩka kũrĩ na ngwatanĩro yahota kwanĩrĩrwo ya Raila na Ruto atumia geithĩkai rũcinĩ na mũno atumia a Naikuru na Kericho geithĩkai ndeto ciao nĩ nyandĩke ũrĩa maranyitwo kĩa hinya makĩgeria kũũrĩra road block cia borithi ũmenya ndũngiuma Kericho ũingĩre Naikuru tondũ Naikuru nĩ njĩkĩre nĩ mwere cikĩrĩtwo mũhĩngo no rĩu nĩ maroya andũ a nduthi makagera mĩtitũ-inĩ nĩgetha mũndũ oke Naikuru rĩu makua mũndũ wa nduthi nĩgetha ũrĩre kĩrĩa road block ya thigari na nĩenda gũtonya rĩu Naikuru akagererio mũtitũ no kaĩ matiragĩkinya matekĩtwo atĩ
kunyitwo kia hinya ni maranyitirwo kia hinya ku mutito nyana kia cio andu hena atumia maigana ona atumia makinyo watatu maraganeirio mutito akuitwo ahithwo ni getha okena ikuru maronio uhoro tari mwega ni andu anduthi oh yes tuna Ruto cio nigutuma njage hinya tondu riri mundu aranyita mundu ungi kia hinya niki na kwaje kuratika they are taking advantage na ti boda othe ni aria rog na rog na iko ni andu aria eregenyuku na gikuyu ni maramari ti andu othe andu amwe ni ega muno no kuri amwe gatagati kao maretwo rog boda operators na cio ni mekwenda monano nao ni watho tondu andu matiri mamenya guthaka na andu aria angi niguo. Haya, idhaa rĩa mbere twina Maina, John Maina ni wa Young Line, una muhuri biashara. Mundu wikaine John Maina wa Young Line tukeri uhoro wa uria biashara ihutetio na muno biashara cia gutuma indo nja ya bururi na kurehe indo kuma nja ya bururi. Niyo export na import. Tukoro na John Maina wa Young Line. Na niko korona jaba itago Steven Shege. Steven Shege yakoragwo kuria UK. UK ni kuria United Kingdom. No uria ambiriria gigakinya kou ri ni karugendo. Niguo. Arikanga guku bururi-ini agikura agithie no arikana tore ujira horo wa rimo ukajiriria guku ukihaso pio we na kiria no gekora rino wage handu ginya wage na kambuni yaku na ugakora no uragitherema na tukona ni wega gukungwira mundu tocio etagwo Steven Shege tukora nake idhaa ria thaa igiri tukirora tukihena mwihoko muturire-ini ugikora na kiuria kuri agene cio twakwira na baita SMS uko thiini wa studio ni igiri inyanya no the Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji na moja gutuma andu meni gukorwo gicithoma ondu mwe na Inoro TV. Asante sana. Omothe ni Friday mothe jetagwo kama bigotri hado harathio gutikono korakerwo niwe kama none kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhe ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Maafitha autwiria mwena wa Ngong'u kaunti ya Kajiado ni mambikite uthuthuria wa gitumi gia kuragwo kwa Betty Barasa uria ginya gikuo giake arari mutaramu wa bica session-ini ya TV ya KBC. Betty aroragirwo gwake mucie iture-ini ria Ololua Ngong'u ndagika nini tu kuma akinya mucie gwake kuria kinae maraingiranirie nake akiingira kihingo maragajia family yake mbere ya kumurathariza thigiri uthio na arakua hau uhoro wake ha turaheo ni mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Muthenya wa aramithi rucini itura-ini ria Ololua Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado aikari a itura riri mari itutu magicurania ciĩgiĩ gĩkuũ kia umwe wa aikari a itura riu Betty Barasa nyina wa ciana ithatu nao maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI kuma Ngong'u maraururia guothe gwethana na ũira ũngĩteithia kũmenya nĩa maroragire Betty na gĩtũmi kĩao gwĩka ũguo. Kuringana na family ya Betty na DCI, Betty arikia wira Jumatano utuku ceceni-ini ya TV ya KBC arainukire gwake mwena wa Ololua mathaa-ini ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ mari na mundu mathomaga nake uretwo Tony na makinya mucie marahingũrirwo ni muiritu wa wira wa Betty na mwana umwe wa Betty. Gari namaliza TV kuingia hata hajapark vizuri, mimi nangoja park vizuri nifunge gate, then watu wakatokea. Mtu mmoja akakimbia pale niko akanipointia gun, mimi nika scream, then mwingine akaenda pale Betty yuko akampointia gun. Betty vile aliniona nimepointia gun aka scream. Hau neho muthuri wa Betty araumire nja kurora niki kirathie na mbere na agikinya nja othe hamwe mari mugwanja. Betty, Tony muthuri wake, ciana ciao ithatu hamwe na muiritu wao wa wira marathwo maturie maru no muiritu wa wira arethara. And we are all to surrender. They took us to the house. For them, they put them to kneel in the sitting room. Me, I was being chuckled around. They wanted to track where the house girl has gone to. They said, no, we need money. I told them I don't have money. They said, now what can you give us? I don't know what you want to take, but spare our lives. Kindly spare our lives. He told me to lift my left hand. I lifted. He picked the ring.
kuma hau ekwirwo acio umwe wao aratha beti mambate nake nyumba-inĩ ya beti ya gũkoma ngoroba, na thutha wa ndagĩka nini andũ arĩa marathĩtwo maturie maru nyũmba ya thĩ maraiguire ndathũko igĩrĩ cia rithathi, na magĩcoka gũkinya kuo beti nĩ arakuĩte arathĩtwo rithathi igĩrĩ cia ikai-inĩ. Tukasikia wanapanda stairs, mimi na Liana tukajificha chini ya bed. After short while tukasikia kitu inalipuka. Then I ran the front part, I locked. That's the time I put the alarm on, rushed upstairs to check what has happened to my dear wife and to confirm that he's dead and profusely bleeding. He got 2 bullets in the head. And what exactly transpired there, God knows. Nobody can tell, because it was only the deceased and 2 thugs. Kuma hau mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrarathire beti arerĩkana gũcoka kũhũrĩra mũndũ ũtaramenyeka thimũ na kũmwĩra nĩ marĩkia wĩra, na kuma hau marethara na magĩethana na thimũ inya iria maraiyĩte, 2 cia mũthuri wa beti, ya beti na ya Tony. Ya beti ĩragwa mita 60 kuma nyũmba-inĩ ya beti, na rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma DCI, na nĩyo mwĩhoko mũnene ũthuthuria-inĩ ũyũ. Betty, she's a very good neighbor, down to earth, somebody who reasons out with everybody. We were both students in the same class. Uria ndimũĩ nĩ mũndũ very hardworking, na mũndũ mwendia andũ mũno. I was anticipating, nĩ ndĩretagĩrĩra mũno kuona nyũmba ĩno yawe ĩkĩrĩka nĩguo tũke twĩke housewarming. Oho ekwĩrwo acio nĩ maretharire na mũtambo wa kompyuta, na imwe kwa imwe maretharĩra mũtitũ-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na mũciĩ kwa beti wa Ololua. Ũndũ mũnene ingĩhoya mũno nĩ atĩ andũ acio moerwo ikinya inene mũno na mabuatwo. Ithuĩ nĩ tũgũikia ihoya matu-inĩ tondũ ũguo nĩguo tũĩ mũno makĩria, na ihoya ritũ nĩ tũĩ nĩ rĩgũkinyĩra Ngai. And therefore we are optimistic that we shall catch up with them sooner or later. Yes, it's a bit too early to disclose anything. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ marĩkĩtie kũhingũra mũciĩ wa beti nĩgetha andũ a itũra hamwe na arata magĩe na ihinda rĩa gũcakaya na famĩlĩ yake, na rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya maabitha aya nĩ gũthuthuria na kũhithũkia gĩtũmi na ageri a ngero ĩno ĩrĩa ĩtigĩte mũthuri atarĩ mũtumia hamwe na ciana 3 itarĩ na nyina. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Ololua, Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ horo wĩna kĩeha na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Harun. Andũ 16 nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 mathaa-inĩ 24 mahĩtũku nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa COVID. Andũ acio makuĩte thutha wa riboti ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 kũrekererio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nyũmba-inĩ cia mohoro rĩ nakuo kaunti-inĩ ya Narok. Mũingĩ ũrahinyanĩrĩra mathibitarĩ-inĩ makĩmatha njanjo ya mũrimũ ũcio ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mararirikania Kenya atĩ ona magĩthiaga na mbere na maũndũ mao ma o mũthenya mabatie kwĩmenyerera kuona no ũranyita andũ. Amu mathaa-inĩ 24 andũ 1,600 nĩ mandĩkithĩtio kũrwara COVID-19. Andũ acio matũmĩte mũigana wa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria 143 na rĩu tũkinyĩire gĩcunjĩ gĩa 14.9 kũringana na andũ arĩa mathimĩtwo. Andũ 450 nao nĩ mahonete o mathaa-inĩ 24 mahĩtũku, amwe makĩhonera mĩciĩ na arĩa angĩ mathibitarĩ. Ona gũkĩrĩ ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ 16 nĩ mandĩkithĩtio gũkua, na rĩu andũ arĩa othe makuĩte nĩ COVID-19 nĩ 2,292. Andũ 1,600 marĩ thibitarĩ ngũrani makĩamũkĩra ũrigiti, nao 4,200 marĩ mĩciĩ makĩhona mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Mũingĩ naguo kaunti-inĩ ya Narok no wonanĩtie mĩto ya gũthecwo njanjo ya COVID-19 kuona thibitarĩ wa Narok Referral aikari mekwĩyumĩrĩtie rũcinĩ rwa tene gũthecwo njanjo nĩguo merigĩrĩrie marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Na kufika 6:30 nilikuta watu wengi wamepanga laini na mimi nikawa namba 74. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba watu wa Narok County wamekubali hii sindano. Wala ambao wanakuja kwa wingi ni watu wa umri wa juu. Ninaomba vijana na kuwasihi wao pia ni vyema wajitokeze wapate kuchukua chanjo hilo, kwa sababu
wanajihusisha kwa mambo moja ama nyingine, wao ndio wanaenda kutangamana na watu ambao ni wakongwe. O riboti-inĩ ĩno yonanĩtie atĩ andũ 374 na 363 nĩ mathecetwo njanjo ya COVID-19 nginyagia rĩu. Maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ 104, a ũgitĩri nĩ 38,800, nao arutani arĩa mathecetwo nĩ 52,420 na 420, nao andũ angĩ 193 matarĩ a ũtungata wa mũingĩ nĩ mathecetwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nega muno Wanjikũ wa Kimani. President Uhuru Kenyatta nĩ arugũrĩtie kĩganda kĩa ũthondeki wa mĩcinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondeka mĩcinga 12,000 o mwaka gĩgũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kwehereria Kenya kana bũrũri wa Kenya mũrigo wa kũgũraga mĩcinga kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Itanya rĩa Kenya nĩ atĩ gũkinyĩria mwaka wa 2030 nĩguo 2030 ũgĩkinya, mĩcinga ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩthondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya waya kũingĩra harĩ mabũrũri marĩa mathondekaga mĩcinga na kũmĩendia na nja, angĩkorwo kĩganda kĩrĩa kĩrugũrĩtio nĩ President Kenyatta no kĩhũthĩke ta kĩonereria gĩa itanya rĩa bũrũri wa Kenya. Kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthondeka mĩcinga 12,000 o mwaka ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ, na mwaka mũku nĩ gĩkwanjia gũthondeka mĩcinga mũthemba wa pistol. Thirikari ĩtanyĩte kũringa nyoni 2 na ihiga rĩmwe kũhĩtũkĩra kĩganda gĩkĩ, kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra na kũnyihia mbeca iria ihũthĩkaga kũgũra mĩcinga kuma na nja. Kenya seeks to enhance self-reliance, domestic innovation and the strengthening of local manufacturing capabilities, while at the same time, which I am most happy about, offering decent jobs for our youths. This is in tandem with the manufacturing pillar of our Big Four agenda, as well as our own Kenya Vision 2030. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo gĩthondeka mĩcinga kuma mwaka wa 1997, ona gũtuĩka ndĩkoretwo ĩrĩ mĩingĩ ũndũ ĩngĩendio na nja. Waki wa kĩganda gĩkĩ kĩa Ruiru ũhũthĩrĩte ciringi bilioni 4 na gĩakĩtwo nĩ ataramu a gũkũ bũrũri-inĩ. President Kenyatta akiuga kambuni cia nanja iria ciitagĩra mata kandarathi ya gwaka kĩganda gĩkĩ ciarĩhagia makĩria ya ciringi bilioni 10. In the medium and long term, we plan to create a weapons manufacturing surplus that will transform Kenya into an exporter of security equipment to nations in the region and the rest of the world. Kenya ni umwe wa mabũrũri marĩa methondekagĩra mĩcinga. Since our independence, Kenya has largely relied on imports for our firearms requirements, with only the Kenya Ordnance Factory providing a minimal domestic capacity. Uri hamwe na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta bũrũri wa Uganda, Tanzania, Egypt, Ethiopia, Nigeria, Afrika ya mũhuro gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na nĩ wega mũno mũndũ gĩtwo Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti yaku. Tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ mũtaratara wa kũrĩa bunge wĩgiĩ ũhoro wa watho wa kwarĩrĩria BBI ũkinyĩte ha, no nĩ twacokereria thutha wa gũikĩria na tũcoke thutha kahinda gatarĩ kũraya. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikaranĩria speaker wa bunge ya bũrũri JB Muturi augĩte ndarĩ aramũkĩra marũa ma gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge gĩa kwarĩrĩria riboti ya BBI. Speaker Muturi augĩte atĩ nĩ aranĩirie na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge ya maũndũ ma watho ũrĩa nowe mũbunge wa Kangema Muturi wa Kĩgano, ũrĩa ũmwĩrĩte atĩ kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ ĩrarĩkia kwandĩka riboti yao ĩkoniĩ BBI. Gũtirĩ mũndũ mandĩkĩrĩte marũa ma kũmbĩra mbĩte mbunge, na ndĩ mũnyitu marũa ndingĩta mbunge tondũ gwĩta mbunge ũtena gĩtũmi nondũ ũmwe na kũthiĩ kũrũgana itua rĩa mbunge rĩrĩa atuire kuga nĩ athiĩ recess kĩhurũko nondũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo wa COVID-19 nginya tarĩki 4 mweri wa gatano. Aba gatagatĩrĩ gaka ũguo mũtongoria wa arĩa engĩ kana mũtongoria wa arĩa anini magĩkorwo mena itũmi
mbega ciake thirikari kia bururi no mamandikire maro mamburie na mambire kira gituma menda mbita ambunge macoke gikao kia dharura mwene giti wa kamiti iria irokorete kirumbani na maundu ma BBI nitwaria nake mathaa mengi na ambira matiti yari na report ile na merire marete na no ambira ni makuthi na mbere kusemania kuona tukichoka tharikinya magakometi yari lakini namwira mangikoromete yari abagatagatiri amakienda tuchoke tukamiariririe naho no tugutiria mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangi nona cia kihanda thaa ithatu cia rucini. Daniel Murige gaithika haria Facebook Njoroge wa Githinji tuthie ho murutwo mwarimu Eston ndakuona umuthia arutwo mareka biology practical all day umuthini kana arutwo aria mareka KCSE ndero ni mwarimu Eston mareka biology practicals. Haya turamwendera hotani arutwo othe a form 4. Daniel Murige ni ndakuona Bernard Kimani ndakuona ndaigo ria raiga mundu gwitwo Karanja wa Mwangi wikuria Karima Mutiume ni ndakuona Njoro sub county. Salome wa Muyo ndakuona raiga wi Mukurwe-ini na ungetheniria Mukurwe-ini na Mukurwe ni ungetherie mugatheru wa mai MCA wa ku Mukurwe-ini ondu mwe na mundu gwitwo speaker wa Nyeri ko ni Mukurwe-ini na ndothe ya Mukurwe-ini speaker wa Nyeri etagwo Kagucia. Henry Muri kigaithika muno wi haria K Road mundu gwitwo Peter Njuki ni ndakuona raiga niguo muthenya uria tugaga na Githungu. This is the day that the Lord has made, let us rejoice and also be glad in it. Gaithika muno mundu gwitwo Peter Njuki. Nixon Mburu wa Ndugire ndakuona wiko uria kundu gwitwo County Wanderi wa Githemo na mundu gwitwo Ngugi wa Ciuri wikiga Njonyeri gaithika muno no raiga ni twarahukire wega twetereire magatheti no gaithia kama muno Utkas Maina ni ndakuona muthigari gaithika muno Harrison Kamenya witu mutumu muiruri wa Steve Maragwa Ridge gaithika muno Machosho Junior tutire gaina Machosho Junior gaithika muno ndakira ni gukuona Njenga wa kwendeka na mundu handiro na aranjira etagwo atia aranjira etagwo rito rya kirikori rito no reke ndimugeithia ugu aranjira Ambrose Blacky Wambugu icio nire mugereire haria Facebook page ya kwa Njoroge wa Githinji huti igire cia kawaru nigetha nake kama gwa tuhutirie aiganona na ngwambia na mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim gaithika muno ni ndakuona Kamau Gatwech wikuria kundu gwitagwo Nyeri gaithika muno mundu gwitwo Dr Maru ni ndakuona muno na Dr Maru nituko tukiaranĩria thengi muno ndakena ndondo wa wa muruka na mundu gwitwo Reverend Saitoti kuma Sipiri gaithika muno mundu gwitwo Reverend Saitoti wikuria kundu gwitwo Sipiri kana Thofiri icio nimwe cia ndumiriri itumitwo Kamau kugerera Facebook page ya kwa Njoroge wa Githinji undu mwana ya kawaru riu na ya kawaru na wina ya namba itu ya studio 2248 ciothe ci haha you have 3 good minutes ta karatathi hau nyandike riri nyandike namba ya mundu haha etanora yes mundu gwitwo Isa Njoroge kuma Kandara arenda Maina wa Young Line yokari amuhurire thimu ate marutaga ira nake kuria airport miaka mingi kuoguo na toneje message cio kanyinge yorere kejo na beno Isa Njoroge wa Kandara arenda Maina amuhurire thimu ningo ke Maina na mbeo ucio ungi ndona guko ni mundu rakenio ni wira uria tukirutaga gakiuga turi andu arathime na thengio muno etagwo Muthoi wa Wainaina kwone kuria Kiambu Ting'ang'a. Engineer Martin kuma Mwea gaithika rucini na thengio muno Engineer Martin wewe ni mtu mzuri urajira inoro rucini ni tafarire koragwo na motaro magukenagia. Haya huyu mwingine ni mundu wetu John Food wa thitima kuma Kagaita arenda ageithirio aikari othe ya Kagaita na mundu wina thina wa thitima ete John amuthondekere thitima ucio ni Food wa thitima by the way ni heo ni mundu wina thina wa thitima Kagaita ri John ako hapo na hiyo ndio kazi yake ya kutengenezea watu stima na thengio muno John ni kuyaria kama ulirikanaga kuvinga murango Clement wakavufua Kanyama entity wega ndio higa murango wake higa hena mundu etagwo Bishop Dr Mugai akuria Rwaka ndari na uru etereire kuigwa magatheti asante sana Bishop Dr Mugai we Rwaka
wakibe kuma na nyuki arauga wonderful ndakena ni uria moigira studio omothe thegio wakibe tidia thayo musofe wa gathambe kuma Kirenya gadari na uru ondo mwana mukudi kuma Kiaigi Teto Nyeri mucai wa Kimani thegio muno uratwira tuge na weekend njega asante sana na wewe na weekend njega ku mwana wa Juja na ugeithanirie Shiro wa Ciana good morning Shiro etiga maundu macio urauga makagoti guko mariera twi Inoro TV mitambo-ini thegio muno maina wa kuria famu ati andu ni magire kuheaga gitio uturo wa maisha maria age rest in peace Betty ucio ni Solomon Kuria kutoka Kepepeli huko Nyandarua Kariuki wa Kithegio we wanyororo bi bahati uratwira tukugeithanirie itura riu mundu gwitwa Boniface Gikadi aratwira to enjoy the new look ya gatheti yao ya The Standard maitho makwa ni matire maramenyera the new look na ucio ngene mundu gwitwa Suleiman ajirade mugeithiria shosho wa Fatuma Muthoni kina Gofu Nyandarua kabisa. Yes. Turekerie hau twambe tuikirie tugicokereria ntukurora gatheti cio twi nacio ni gatheti ya Standard na gatheti ya Daily Nation kigo gwa kigo demwa kwa demwa na tigo hare hatari kuongerera kana kuruta o tiga kunokoreria na gutenderia iria ciina uritu iria ibatie kunokorerio na gutenderio kabisa. Haya ndakende katarisho yes hedi yathite mathikona na hau haitu gicagi ndiakora kahe kanini getagwo riri munene andenge no getanitio gukoria getetwo getagwo munene wa Kamara tagwo munene wa Buda baba getagwo ithe wa Morgan na nyina wa Morgan riu kahe kau karanjiria atiriri wi karanjitire baba wa githiji baba wa githiji wa Inoro moka ngeithia nyina milioni iheirie ingi ndabekire nginya ngiuma mbaru getagwo munene wa Kamara geithika muno na tuhitira tumuceraga na tuokere niwe wageithia Inoro tondu ni joni ragira Inoro makanje geithia nyina milioni ki ni ari angi ni iheirie ingi ona gatiajirie ati ni ari angi iheirie ingi kone getikirite ni ki wageta munene wa Kamara munene wa Kamara tidiaga na thegio munene wa Kamara na ndikaigua agikuyu nikega kau ni gaitu nikega kabisa. Joroge wa mitambo kuma Ndaragwa arauga tumugeithie etereire magatheti na ndari ageithio kundu mitambo-ini riu ni wakigeithio ria mbere tidia wega Joroge wa mitambo wi kuria Ndaragwa Central asante sana tuingie kwa magazeti tukwanjia neno ya Daily Nation ino ngenie maitho makwa matire maramihuna iri ona kaundu kayo gikadiri mwe ona ni company private gutire public participation haya tuthie gatheti ya Nation iratwira atiriri Ruto ni maracamanirie na mundu wa hakuhi muno wa Raila tuthie page 6 ogwitwo Governor Oparanya Wycliffe Oparanya page 6 page 6 wa kuria Kakamega na Njoroge wa Githiji mucamanio cio ri urari kuria mugunda-ini kwa Ruto kuria Naroko ni ari camba kuu na aria angi marari mucamanio ucio ri ni uria wari minister Mwangi wa Kiunjuri arari hau Rashid Chesa ona kari minister arari hau agefutwo ucio ni gufutwa futirwo ucio ni kuingatwo igatirwo ndaririkana na macemania ri macemania ku ni maragicira ngiria kiki uguo kuracoka maragithie toro kou Masai Mara marairio kou macira nginya utuko ri tiri bata wa kuinuka na utuko ri marakoma Masai Mara rucini ri ningi mararokira kwaria kurario muno Njoroge muno marikia kwaria riu marakiumbuka na helicopter ciao o mundu aragithi kuria riu ri ona gutuika governor Oparanya ni arahuthirie uhoro ucio ri no ni aretikirire atiriri ati Ruto ni aramurire atiriri no turutithanie wira ni aramuririe kiama kia UDA na ODM ri ni amuri no turutithanie wira arakimwira atiriri itua ria ithuĩ kuruta wira nawe ri tini ngutua ta Oparanya tuguikara thi ta kiama kia ODM
Nuyo Paranya ni deputy party leader wa ODM. Tuguthie tuikare thi na nyumba itu. Ndimere uria wanjira. Nao manjira uria mekunjira. Ngoka gukwira uria manjira. Nao abunge akuria Nyanza ri. Nyanza lawmakers ni abunge. Ni abunge ne wacio. They say they back. Kana ni marenda Ruto na Raila manyitane. Although yes, andu aria maragio horo wa gĩũteti ana rimwe ni mahĩngĩcaga kana magathondeka kũringana na maoni mao. They are saying that the two leaders na ni Raila na Ruto they must overcome many hurdles. Yani kwina ngerwa cigĩtwo mbere yao iria ati no nginya maruge wakamũira gũkinyĩte hau. Ngerwa ya mbere ri mangĩnyitana ri no ukweherera uria ũngĩ gĩa president. Tondu mundu ni umwe wa gĩtĩ kĩrĩkũ. Na rĩu ri nĩtuonire hena thĩna. Ruto ndangĩtuĩka deputy rĩngĩ. No agenda ti watho mugirĩtie etigo. Ni watho. Ndangĩtuĩka nĩkĩ? Ngwĩciria arakĩrĩkirie tamu yake. Angĩkĩrũgama akĩrĩ thirikari ĩngĩ yoka. No tũririe rĩrĩ hau no tũririe mũndũ wa gĩũteti angĩkorwo nĩ weraga ũhoro wa watho ta twĩre atĩrĩrĩ kana Ruto no arũgame kana othurwo rĩngĩ ta deputy no akorwo rĩngĩ deputy president. Ndigũciria nĩ mũgirie. Okay. Haya no rĩu rĩ no kweherera ũrĩa ũngĩ nĩ Ruto kweherera Raila kana nĩ Raila no atuĩke deputy wa Ruto. Yo ni ngerwa rĩu ĩrĩa ya mbere. Number 1. Ngerwa number 2. Manyitana ngwatanĩro ya Ruto na Raila nĩ yaingata Mount Kenya. It is also possible the alliance may drive Mount Kenya voters away. Haya. Kato tume hau manyitana kura iria Ruto angiona cia Gĩkũyũ. Sure. Haya. Niki kiratu moneke makiaria muno makiendana muno. Tondu na Ruto miario erega kwaria ne onanirie ndai na uru na Raila. Ni riri ni mundu uyu rokire uretwa One Kenya Alliance. Oka. One Kenya Alliance ina una utatwire. Ina Gideon Moi. Ina Kalonzo Musyoka. Ina mundu gwitwo Wetangula. Na ina mundu gwitwo Mudavadi. Maria noguo. Na ni marendwo ne President Uhuru. Dale na ni marafivwo. The President Kenyatta is said to favor the new alliance. Ya Kalonzo, Gideon, Wetangula na Mudavadi. Thus, leading to the alliance between the DP and Mr. Odinga's allies. Rugo kona riu ari ange makona ta twatigwo. Makona riu haha reke tunyitane. Ni na tuthimwa no tondu ari anio marendwo ri. Tutikana urire haha ri. Ndureke na ithuĩ twĩke atia? Tunyitane. Ngayuria atiriri. No kuyuria tondu itutire na meciria. Oka ri. Oka. Oka. Ino ya Raila, ya Kalonzo, Gideon, Wetangula na Mudavadi. Na favor ya Uhuru. Niguo. Memwe no cio. Mono ngwe na Raila na Ruto ni timu ire kwengecida. No kuyuria ndireyuria. Irugo kangata ni aratwira atiriri o haha. Ati tweterere andu ni meguthama ciama-inĩ iria mari ngira Hustler Nation. Kangata ni waku. Kangata ni senator wa kuria Murang'a. Araiga atiriri. He predicts mass defection to the Hustler Nation. Ata ndio ngene kumururuka ciama-inĩ iria mari tumone kwa Hustler. Ni turaririkania ati Kangata ari majority kuria bunge ya Senate akaigatwo. Na igatwo niguo athire wothe gwatangatanga. No abunge amwe ni maroririo uhoro wa mucemani ucio ta mubunge na request Gabriel Togoyo arauga aca katari uri andu macemanagia handu makajia kwaria inyu na inyu andikia mohoro muonaga andu macemani mugeciria ni kiria nona kuhuthiriria ngoja ndarari mucemani ucio thiini tondu orio araugire ni vile tu tulikutana hapo wakikunywa chai hapa na sisi pale tukasalimiana sasa hiyo ni mnataka kuripoti nini hapo okay ino uri akore ni atire trillion 1.8 trillion. Tha ici rungu rwa thirikari ya Jubilee miaka igana kuma Jubilee yaingira turorete 10 turorete kenda twina thiri wa 7.2 trillion. Hamwe okay. Hindi ya President Moi wa Kibaki the National Treasury was financing more than 90% of Kenya's annual budget, rendering IMF and World Bank irrelevant. Hindi yao Hindi ya Kibaki. Hindi ya Kibaki ri maundu maria mothe thirikari yabataraga gwikana mitaratara yothe ya thirikari ri gicunjĩ kĩa 90% thirikari ni yahota kwirihira mathire mayo kuri handu ayo na mitaratara yothe yothi wa na mbere oguo tutiaragira ruhi World Bank na IMF. Riu IMF na World Bank ni acoku macokio ni Jubilee tondu mbeca citire twathukuma cingeta ko finance ke
maturite percentage igana tutingihota tutegukomba. Treasury Cabinet Secretary Ukuru Atani cannot balance the July budget without borrowing billions of shillings. Tutakire na kindu no ginya tutingihota tuli haruna njirago tutingeigania, yani tutiraikara uria neta ukiheo mushara wa ngiri 30 no urenda ngiri 100 ngiri 70 kuma kwetwa ukombire. Haya riu nikio waigua riu nitukwanjia gwathwo ni IMF na World Bank ta hindi ya Moi twathagwo kuma Washington. Kibaki ngira kiheria andu acio riu ni macokio ni Jubilee na matigithura gucoka nigetha magie na influence. Haya Jubilee ri ngatheti ruga when it assumed office ikiingira wathani-ini the youthful Jubilee administration uria kuonekete andu aya ni ethi tondu president Uhuru Kenyatta ti mukuru na Uhuru na Ruto ti mukuru ni maroneka mari na withi ni anake ni moya thirikari had big infrastructure projects lined up and nothing was going to stop it, not even huge financing gaps. Ona makiuga mekwenda gũthondeka bũrũri na gwĩkĩra mĩtaratara mĩega ya twĩtaga ya ũkũria na nĩ ũhoro wa gwaka mabarabara gwaka iharo cia ndege kũrĩa kwa meri na icukĩro na maũndũ maingĩ mũno na reri. Haya na hau nĩ matekumakio nĩ atĩ gũtirĩ na mbeca cia maũndũ macio. Rĩu no wakĩigua tũgĩkĩingira kĩndũ kĩretwo borrowing spree, tũkĩanjia gũkomba kamau handũ hothe mwĩna kanyamũ mũtigĩtie mũtũikĩrie. Cia mbere twakombire 2014 Eurobond no Amerikana na Raila nĩ anegenete mũno nĩ ũhoro ũcio bilioni 280 twakombire na borrowing 5 and 10 year tranches diranyita uwe ne kuga tigioka mutigiragwo musirehe na miaka iyo na miaka iyo 10 tutianyo iganiria bia icio tugicoka okuo ringi 2018 tukimera matune bilioni 200 maigire ingiokuo ni nari nao matingeuria ciuria no gutune marakimenya hena faita kamau tariu ngegombera ri kamau gikoro na bia ngwere ugombera taikirega urakimenya ni ngari hana na ni rora ni thirikari 2019 ri tugicoka okuo tukioya inge bilioni 210 ni mafatie kuria kiuria iria turamuneire ningi ni mwake matingiuria tondu riri mugagicokia na kanyamu. Aya na alafu no igwa runi ne romachuaga kwehire yari kinya no ginya mweke miaka 10 thirwa njira he andu heritwo amwe miaka 5 na nge 10 ya kinya ri mukenja gwetio. Aya na njira nguhire tuwete mbeca na Eurobond ciringi bilioni 692 which started maturing last year all the way to 2024 tulirihaga mwaka kihindaru kiu roni ne roheu ni kuriha reu ginya 2024 mieri 92 by November 2020 some 92 months after Kenyatta took office thire wito wale 7.2 trillion. Wana ni besha nyingi muno icio kama no riri ni irone koria ciikite. That's a good question. No mundu gwitwo Mudavadi hau page 7 ni page 5 ni arori atiriri ni twirwo tugikomberwo ring niki turaneana conditions iria turerwo no nginya tukahingia nigetha tuheo roni ri ni twirwo tono korwo ringi murerwo mukari hanakina kana mwarega kuriha mugekona ndi kama tero no ngwire ni gukombera bia no ngwire atiriri ntwandikanire ngwire ona warega kuriha ri ngoka njoe kina thimo yakwa ngoya thimo kana ngoya ngari kana ngoya kina riu ni wega kwirwo thiri uyu ri tungiremwo ni kuriha ri kana conditions cia thiri ucio ri ni iriku tondu taru bururi ungiraga ri ungiko atia urege kuri hathire wene tungiko atia IMF ngimwikira embargo na icio witaga wajira cita sanctions ri katari thina tondu nio maburi maria mangimero matikagore kindu ugo na matikarehe kindu gukwa kiriu mwa thina dire uria Sudan hende ya Sudan ni ndu wa terrorism itigwo no ni mekirwo embargo ithu tutake ma terrorist. Haya mwene thiri agikota atahe kiharo kenyu kia ndege mugwika atia eguta hau thire kama mundu na thire waku na thire wa mundu ri ate jeshi toke mwigata for you the answer jiri o etweka tiriri you are not living as an island go tire nduri wika no hatingia kanya mutunge mane
to tukimate kana mukimatinerie eka ithano na gukoguo kiria ona haha tohakana na bururi uria na haria ri na hau gacigirira karimanegere kamunyururu ake na hau uguo ri mumanegere ta eka 10 muvano ene by the way ni twagirire uguo Mudavadi arauga ati twirwo atiriri ni twakomberwo no condition iria cie hori ni iriko. Asante. Haya tuthie page 8 na tindeto njega uguo ni ndeto cire na kiha kidogo ndungiuma Kericho kana Ikuru tondu na Ikuru ni imwe ya county iria cikiritwo muhingo ciakirirwo county cigana ithano na nicio na Ikuru Nairobi Kiambu Kajiado na Machakos riu ri kuna road block cikiritwo ni thigari haria Mai Mahiu on the Mai Mahiu Nairobi road ndahona Mai Mahiu Kinungi Henenge Karunga market haria Girigiri Subukia on the Nyahururu Nyeri road na Maunaro komusho warami na Kericho Moro junction ukigira Moro town na nduri ukigira Lanet ni undu wa kugitira riu andu makakigia na ugi makauga nie nguma na Ikuru thie Kericho na nguma Kericho njuke na Ikuru magagikombora anake anduthi tondu nduthi ni kota kugerera riri na kutucocoraini na ingire mutito no ngari ndingiota kugera tondu kuhingitwo kuri gwethe kwina bara nduthi yaingira mutito na passenger ni mutumia pillion ni mutumia mundu wa nduthi arathia akarugamia nduthi akanyita mutumia uyu kia hinya akamweka nayo kuu githaka-ini atumia atatu mari kuripwo kuma no ciana Kericho mutito ni anake anduthi aria marenda kurira nyambo cia borithi na ona ni aingi tondu amwe matiripotete niguo turerwo rape cases cia rape ni nyingi amwe ni matie marathi ku report haya nacio ngari ni getha ihituke ngathiti ya Nation irauga atiriri ngari irihagirwo kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 8,000 o mundu o ngari nigetha hituke nyambo thigari ndia kuri igutonga muno ndorona Nation also learned that some rogue motorists are paying bribes of between 2,000 shillings and 8,000 shillings to police to pass through the roadblocks. What? Na ke mundu wa nduthi ararihia atia gugukiria ngiri kana ngiri na matano na ndage ukiriria hau tondu muthigari arugamite kando no agereria mutito acoke athia nyita mutumia kia hinya amunyitire ku mutito na arihwo no acoke agire ogeni ingi ataguo Akenya mareciria atiriri ta Uhuru arahingire bururi egune we mwenyewe acha tiegune Akenya mareciria atiriri we hitha borithi ta thirikari ikuguneka muno kana ta we ukuguneka muno kana ta thirikari ari egute gutiri muthenya ugakora thirikari ikomete thibitari acha gutiri muthenya ugakoma tari ona muthigari urarega makire na kuhakori muthigari ni ari andu ao angirwarira haha hari andu aya ari ainuka gwake ithire na mutumia na ciana thire na mamuona baba wao ona magukirwara na muthini wagi ukorwo party nene muno ya kurwa na murimu uyu gutamba kwa murimu uriku tondu niwe wigitwo hare niwe thirikari ihokete riu haha ndiona atiriri okay ndiwe muno wathoi no hena uni wa watho maita maingi mundu uyu wa nduthi kurepu kwa thicirwo na ndagire gukwa kiaririria haya na gukiria mundu ni agwite watho ni haya uyu nake ni anyitwo no ni gukiria gukira ugo nake gitwari na mahitia onake no nari ona mahitia muno othe tondu urakirio okay ni wanyitwo ona merwa atiriri ni natembea ndo mwe regional code how handikitwo how akutitwo the view the first column how they Kenyans must take personal responsibility because it's their lives that are at risk. Sio muthigari munene wa kuria kundu gwitwo kana munene wa thigari mwena wa cio ariti aria mera atiriri maisha mani maku ti ma thirikari we mwenyewe uretikira kugerio mutito niki wetikira kweanduthi ya mundu no taramenya neti you know no nginya othie na no korwo ni gukuhingurwo na ihenya tondu namba cingithithiite thiri tungita gu containire president ona agekena muno akihingura tondu ni kuru ni anegenirio no ri ararumwo nginya nenda-ini cio kinyaniria ni undu uriku uyu muhio utangieterera uratuma mundu agererio mutito akinyita gwa kia hinya akiuma na Ikuru ni getha oke athie Kericho kana akiuma Kericho ni getha oke na Ikuru niki kinene muoyo waku kana mbeca rere uraruta takinya ndeto icio hau nundu wa show cause icio itiendaga kwario muno tondu
na nä ndeto cirä na magigi page 10 iratwira atiriri guti kindu kina mbia ta ukombithia andu kugerera mitandao nona kambuni cio rona cina to application to feg to thimu ugatuma mbia ugakombithia andu kana ugakomba niyo ona ndigwitagia nginya kiria collateral kama ugaga wiragwo igira haha urenda mbia cigana ukanengerwo ukerwo nginya mbeca iria ureka atia nginya mbeca iria uretio iretwo lucrative guko nikuo mbia ire kama no kai tunyamu tutu ture neto predatory nigukuria gakunina Njoroge taigua ati nginya interest rate ya tuo ni kinyaga 876%. Yes ugakomba ngiri imwe ugacokia cie ngiri 8 kai na andu no maraikomba ni kaingi wikaga atia andu ingi makomba 200 wero gucokia cie 240 ndrona yo ni 80%. Nwanyita? Ito 10% ya 40 ideti 40. Kana ni 20. Kai. Arafu ule. Haya, taigua haha heka ndona. Aya, igua tuthome kana tutige. Thoma. One of the few locals amwe wa andu wa Kenya that has penetrated the saturated industry is billionaire Stanley Ngethe Kinyanjui. Nigo mundu mwene billionaire. Who owns Berry. Stanley Ngethe Kinyanjui is a close ally of President Uhuru Kenyatta. And was part of a group of influential businessmen and politicians, metago friends of Jubilee, who raised 1 billion shillings in under 2 hours. Mugani kama jamanio ati muka igatirire tereketo turi arata Jubilee reke twike ka fundraise ga guteithiriria Jubilee gweka kambi 1 billion in under 2 hours ruko ndoge njaga igua ketuthi na mbere guthoma hena kaundu kega haha igua aya to many Kenyans Kenya ingi Magnet Ventures is an advertising company with several billboards scattered across the country. Magnet ni mwe ni erehaga imenyithia cia barabara. Nona ma billboards mawonaga. Nona Magnet Ventures. Andu mamioyo uguo tu. Kiria niki matoi. Magnet re. Kabuni ya Magnet re. Ene Magnet re. Ene Magnet. Ni ucio wetwo Ngethe Kinyanjui. Ugure to Robert kama Kinyanjui dio niki maretwa maona makwa maratwarana. Kama Kinyanjui na Ngethe Kinyanjui. Aya, twero atiriri igane hararia. Magnet Ventures ugo wa mitariria ri. Could be supplying prepaid meters to Kenya Power today. Security equipment to the Kenya Airports Authority tomorrow. And building a road the third day. Huyo maira marira heo. Umuthe no akorwo ni mita arenderia Kenya Power. Rucio atwenderie kuria kwa airport. Okay. Akoragia kabara. Kayo maundu maingi atia. It is worth billions. Nigo atikaru inside the lucrative nituoni ru company nyingi cia gukombithia andu mbeca, lending companies nyingi ni cia tongoria na nyingi ni kuku ni kuo mbeca iri. Na itira regulate Kamau. Kwanja reke ngikwire mundu ritwa Kamau riyuire guku. Ritwa Kamau riyuire guku Njoroge. Kwa ene how come ndire ho? Na ndakwire atire Kamau umenye wathi gukomba guku kwa application iri. Gutiri mundu koragwa akimenya terms and conditions ndutumagirwo na thimu. Acha. Nona tita hari ya bengi uthia waikara thi ukerwo atiriri bengi thiri wako warega kuri hari kanyumba yako nitoka gukuoya. No ino ya bengi ya thimu ri uihuragia hau ugekira ritwa riaku ugekira maundu maku ucoka kerwo wikire maritwa ma andu atatu ukanengerwo bia. Ene nyamu ici ni mabillionaires it is lucrative. Na kuria gukombagwo muno Africa ni Nigeria na Kenya ni number 2. Adore notorious na gukomba na no yendo kimarakomba meke atia aingi marakomba meke betting aingi marakomba mbeca ici cimakurieti tikindu aingi matirakomba tondu rikari nini muno rirakomba teenagers na adore mena thimu na youngsters ara me university mundu arakomba nigetha a bet kana eke tu maundu tutari na kuria kana kaundu kangi muteithia tita muciari uri ugikomba agurire ng'ombe irio nigetha rucio kamaka hota kuriha titi mundu uri ugikomba agurire ngari yake maguta kana tax kana nduthi nigetha ahote gukua andu ahote gucokia uyu arakomba nigetha ahuthire kana eganithie aingi niguo kuhana na nikirona kwina mathina
It's a very big challenge. Haya. No kurati katiriri. Kugerera fegi ya Flori Central Bank ni irabanga uria gutigirira ati andu acio ri ni kana kambuni cia kwina watho twaritwo bunge ni gukurorwo ni gukugena regulation kama u urakombithia atia ni amarakomba na mbeca cio uraiga kuna urastwara ku ni gukurorwo. Haya, tugicokereria tuko tukirora ngatheti ya The Standard njeru ni maracenjiria The Standard ndirira katima none marakimira hire njeru ihana ogu. Sawa tugicokereria. Asante sana. Ningona kogwa todo watu muonerere ni Solomon Kuria uyu no akuria gwitu aruga atiriri article 148 article 148 kujana ya constitution a person shall not hold office as deputy president for more than 2 terms. Itugwa ni dressiririo gwo asha tataura. A person term money how long a person shall not hold office as deputy president for more than 2 terms. How many what is the thirikari imwe thia tamu asa thirikari term ni miaka 5 tamu imwe ni miaka 5 haya ni mwacoka muoke ngeta oya na ni riko term cia kegere cia thira iyo ni thirikari iriko ya Jubilee egogioka ya UDA taru Uhuru no arugame ringi na thirikari ingi ni tongecenji constitution. No akiona tukirumira the constitution he has already done 2 terms. Nita governor ule tene marari gutangicenjio watho ri governor arikie term cia keigiriri ni uguo asha a person shall not hold office as deputy president for more than 2 terms. Kaida understand tamu mwakire miaka 5 atakiri kerekari ya thirikari we are lucky that Jubilee ni ari electiro ruwa ahura tamu cia keici igere ndagituka deputy ndigweciria na ikondra hitia ri mundu ungikorwo na undu ungiangindariria kana hini itaranyitore kuriri I don't think it is possible. I don't think ukogwo constitution ino ni ya hagi akiongererwa atiriri angikwa ni the same party gutire kiama tarugo nako Uhuru ithe ndengirite na TNA ecoga githuro na Jubilee koguo it doesn't matter even the party ni mundu ucio no tikeria no tungicenjia no taru governor amararikia ta mutuari watho ungicenjia ngikirugama no kweherio no meheririo riri term limit kigo ku term more than 2 agero atiriri hatigekirwo more than iko hatire kwa hatike ogeria ki 2 more than niguo aya saa tugire gatheti The Standard to the page 7 na kwina andu mahuraga biashara na ciega cia andu mutumia mwiretu wa miaka 22 ari athie thibitari wa Bagathi akahurwo bica imwe konania esa egirona ni ndari na kidney ne higo na higo icio ni kwendio ciendagio higo njoroge higo endagio ciringi milioni 7 mwathani black market yani tondu nditikiritio kindu gitikiritio nikugo na kuria thoko-ini ya Backstreet na ku ya area ya gutemanga ni milioni 7 mundu akona higo igire uguo imwe 7 million na tiwega kugo tondu kwa andu meguthi kwendia mundu eteweru no uragwo na erutwo ati imwe endagio milioni 7 higo na muneani wayo ri nona tigo guo higo ni ciago nginya moshari wathi moshari ri uneagwo 5,000 umitware kuria erendekana ine umigire kuria ya moshari ni ria higo ya rutwo ri smugglers kumikuwa mundu ria milioni 5 5,000 gukua higo igua unginyitwo wena ciega cia mundu human organs mundu agirwo kuoho miaka 10 kana arute fine ya ciringi milioni 10 ungioneka wena kiga kia mwiri wa mundu ona gutu nginya ku ona kiara unginyitwo na kiga kia mwiri wa mu nginya igego ni uguikio thiini miaka 10 na urihe fine ya ciringi milioni 10 andu aria marwarite mirimo ya higo Kenya kana maraono tamekurwara higo gwikinya 2030 ni 4.8 million Kenyans 4.8 million 4.8
nĩ tũgũkorwo na thĩna wa higo gũkinya 2030 na korwo thibitarĩ wa Kenyatta rĩ nĩ gũthĩnjagwo andũ 15 o mũthenya na makaheo higo annually o mwaka higo ciendagio kũ higo nĩ ciendagio mũno Israeli India China Pakistan Turkey Brazil Nepal the Philippines Kosovo na Iran na nũgũ nĩ kũiywo na endagio milioni 7 higo rĩu mũirĩtu ũyũ ũretwo Ivan Kinago na nĩ wa mũkuru kwa Njenga athire thibitarĩ haha Mbagathi kurati kaingĩrire na higo ciake ciĩrĩ tondũ scan ya mbere nĩ ironania aigire nĩ ndera mũtura athiĩ nĩ athĩnjirwo na athĩnjwo rĩ thutha mũtheri rĩu aracokire kũmenya higo ĩmwe yake rĩ ndarĩ ruo na aroria kĩũria kĩhũthũ mũno hau igũrũ harĩ igũrũ kĩũria kĩritũ na kĩhũthũ where is my kidney niĩ ndokeria higo yakwa yathire kũ ningĩ yake nyũmba nyũmbĩte na higo igĩrĩ tondũ na ngĩhũrwo mbica ya mbere nĩgetha thiĩ thibitarĩ nĩ ona nĩ na ciakwa cigana nĩ acokerio higo yake kũrĩa ĩrĩ kũrĩa endirio nĩgĩrwo arenda higo yake kurati katire he ndagĩtarĩ raiga wĩtagwo Ahmed Twahir araiga gũtirĩ mũndũ ũrata ku explain nĩkĩ gwathire nĩgetha higo ĩmwe yake no ndagĩtarĩ aya matwarwo igoti-inĩ na mbere ya bodi ya marigitari gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ megũtarĩria itwaragwo kũ ciĩga ici cia andũ ta higo itwaragwo gwĩka maũndũ maya witchcraft aya urogi nĩ witchcraft nĩ urogi nĩ urogi ũngĩkaigua mũndũ ndarĩ kĩrĩa rĩ citwaragwo gwĩka urogi research okay gũthuthuria kwa andũ mendaga kĩrĩa na educational purposes ni tarĩu rĩ kĩga gĩaku no ũheane Kamau kũrĩ andũ matindaga maiga atĩrĩ ni ndakua rĩ organs ciakwa cia mwĩrĩ rĩ no cineanwo gwĩka ũthuthuria no thikũ itarĩ na ini higo na he mũndũ etagwo Dr. Taita Towet nĩ akuire augire mwĩrĩ wake neo na university mathi magathome na ndĩ gũkũrutwo rĩrĩ kũrutagwo ciĩga iria ciagĩrĩire kana ciĩga iria ingĩteithia research then yo ngĩmwĩrĩ ũgathikwo no nĩ wakĩigua nginya kũhũthĩka na ũrogia nĩ ndamaka tũrũgame page 11 ĩno ngathĩti nĩ nditũ mũthĩ na maũndũ maritũ mũno ona kĩrĩa kwaga gĩkandi nĩ mũngĩroririe public stakeholders no ithuĩ twĩ stakeholders a ngathĩti ni mũno nĩ wa gũcimũra na mwĩroreri witũ yes tũngĩroririo mũkuona atĩa no rĩu tondũ nĩ nditũ ĩritũhire page 11 rĩ ambunge nĩ mahakagwo njoroge ambunge aya twathurire o ta ũrĩa thigari ihakagwo rĩ ona ambunge nĩ mahakagwo makaneo kanyamũ nĩgetha akire kana akoria kĩũria rĩu kũmanengerera kũ kĩoro na kana mwete bypass no imagine gĩtamo bungio kamune kanyamũ although niguo no manengerwo nĩ rĩrĩ tarĩu tuge for example nĩ tuge nĩ kambuni kana nĩ andũ kĩũmbe marenda mũtaratara fulani wa watho ndũgacenjio kana mũtaratara fulani nĩ mahakagwo wa bunge nĩ matwaragĩrwo mbia na kĩrĩa na makoya ndĩ no matwarĩrwo na kũrĩ mathiaga bunge ĩyo nĩ ũndũ wa ũguo no matwarĩrwo no kuoya nĩ hondero na hena mahĩtia matiagĩrĩire kuoya moyagira kĩoro amwe ndũkũririkana nĩ mahakagwo a bunge maraheirwo nyũmba maraheirwo kĩ nyũmba no nako nĩ Edeman kambuni ĩtagwo Edeman ĩramahe nyũmba o mũndũ free homes acha ti othe akamĩtĩ fulani free homes nĩgetha to influence closure of a distillery being investigated for pollution kũrĩa Athi River nĩgetha matikarĩrĩrie ũhoro wa kambuni gĩthondekaga njohi na gĩthũkĩtie rĩera ndĩkahingwo one marahakwo na nyũmba ya gũikara nyũmba na nĩ nyũmba ici nĩ cia mamilioni ma mbeca ũguo ambunge nĩ maheagwo kĩndũ andũ aya nĩ mahakagwo nĩ mamũkĩraga mahaki nĩ mateng'eranagia na mahaki ambunge Njoroge kũrerwo atĩrĩrĩ yani kũrĩo rĩ maica ma Kenya rĩ mũkenya ũrĩa ũragiĩka nĩ ũndũ wa gũthũkĩrio rĩera gũthũkĩrio kũrĩa ikaraga it doesn't matter kĩrĩa kĩna bata nĩ mbeca iria we kũrĩa kĩrĩa gũthũkũma koguo ona tukiuga borithi nĩ mahakagwo ona aheshimiwa wanapokea hongo wanahongwa abunge aheshimiwa aya twathurire hatiĩrĩtwo nũ nao no nĩ mahakagwo rĩu nĩ meyumĩrie ũrĩa ũtahakagwo we ndahakagwo na kambuni ĩyo ĩbatiĩ kũhingwo for dumping toxic waste materials in Athi River kambuni ya gũthondeka njohi ĩbatiĩ hingwo no nĩ ĩhakanĩte ndĩgekwo atĩa kana ĩrwo ĩtherie rũĩ rũu ni tondũ menye gĩko ndaiguire gĩtagwo affluent gĩkagio rũĩ
no gitingithukia rũĩ koguo nĩ ma treat waste yao ategethie rũĩ-inĩ ndĩrathi gũthũkia rũĩ taru mũngĩkohe ũndũ mũthumbũraga kwanyu itũũra hakai ya mbunge agũthi kũrĩa mbunge akũria kĩũria ihenya mũno nĩ hakĩtwo ngundi ya nda koguo ambunge nao nĩ macinagwo kĩni nĩ ndanyita na ndamaka mũno imagine tuthie page 14 imagine governor akĩhakwo imagine mũbunge mheshimiwa agĩkinya handũ nĩ arahakwo uko karehero kanyumba kena taito na rĩtwa rĩaku ũguo nĩ kuga atĩa it's very no menya cio nĩo magire gũkorwo magĩthondeka watho nĩo me mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo bũrũri tondũ to kwanyu bũrũri wothe angĩkinya nĩ arahakwo yangĩhakwo nĩ thũ cia Kenya terrorist thũ cia Kenya imũhake kũngĩcoka gũthiĩ atĩa mũndũ atũcoka na magire gũtiga wĩra kwa nĩ mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩigua wĩna kaũndũ ta kau na wagirire kũ resign immediately haya tuthiĩ kũ na tarugame page 14 na 15 page 14 nĩ tukambĩrĩra harĩa kona-inĩ harĩa the pew slain the first column musician okay thutha wa mũndũ gwĩtwo Albert Gachero wa maitũ gũkua na gathikwo rũciũ kũrĩa kwa Boyman nĩ kũrĩa Nyahururu brother yake gwĩtwo Basilio Ngũnjiri wa Kĩarie onake nĩ arakuire pole sana mena kĩeha family ĩno ya mutigaire mũini we gatũ ũgwĩtwo Albert Gachero na ũrikane Gachero nĩ aratigite bill ya makĩria ma milioni 4 nderagwo mena pay bill na ndinatũmĩrwo na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ tũramahe pole citũ na agathikwo rũciũ kũrĩa Boyman poleni sana haya haha page 15 rĩ nona haha handĩkĩtwo it is good to be back shooting questions and not answers mũthuri ũcio na wandĩkĩte hau nona ũcio horetwo gabica hau igũrũ etagwo ndagĩtarĩ Kimani ndagĩtarĩ Kimani nĩ ari lecturer wakwa he was my lecturer he's still my lecturer tondũ kĩndake graduate na maũndũ maya mothe ũraigua andĩkĩte kwa mũndũ na gũthoma hatarĩ na harakari no onera bũrũri witũ wa Kenya tũkinyĩte handũ horu tũgwĩte thĩ tũkanjia kuoyaga mahakita mau ũguo makĩgwetwo na tũkona atĩrĩrĩ nita kuyambia na kwĩgwatĩra mbia cia mũingĩ ta kuonekire arĩ ũndũ mwega na ti ũndũ wagĩrĩire kuonerwo thoni etagwo Dr. Peter Kimani na thengio mũno na mũndũ gũkua na ndagĩtarĩ Peter Kimani nĩ nĩ wĩroragĩra Inoro rũcinĩ asante sana he maũndũ maingĩ mũno wathomithirie na nĩ mandeithĩtie mũno nĩanjĩrire atĩrĩrĩ you don't need billions to survive in Kenya ndũrabatara mabilioni mau ma mbeca ndũrabatara ũtonga ũcio mũnene nĩgetha atĩ ũsurvive gũkũ Kenya cingĩũka nacio kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ sawa no icio cia kwĩgwatĩra cia mũingĩ rĩ achana nazo nĩ tũrĩkie na rĩrĩ na andũ maragia maheni mahenagia ene irabu nene mĩkawa ũrĩa mekũmaiyũrĩria customers na tiguo ũgathiĩ gwa Saimo wa Njogoo ũkamwĩra Saimo niĩ ngũkũrehera ngania na ndakũrehera wambe ũrehe marori 10 ma njohi harĩa ucoke wĩte andũ othe macaplĩaga ngũkũ haha na nyama wĩte nginya outside caterers tondũ gũkũihũra to na ngani ũyũ ndamũrehe ambaga kũneo down payment ya 200 na ngani ũyũ okaga tanga yothe kũiyũra gwa Saimo nĩkuo meũka kũrĩa na kũnyua nĩ page 4 na 5 ya ngathĩti ya Pulse Saimo agagĩthiĩ Naroko agoka na mbũri 40 Saimo akahũra thimũ kwa njohi akarehe rori 4 cia njohi Saimo agakĩrehe waiters mũthenya ũcio mekuongererwo mũno gũkaiyũra gũkahana ũguo arutia wĩra na irio na njohi maretwo showbiz deep state showbiz rĩ kwa aini na kwa artist rĩ nĩ kũrĩ kwa ma DJ aini na influencers nĩ kũrĩ deep state haya rĩu kwĩna angĩ na mũini njĩtĩkĩria aini na njarie na gĩtĩo kĩrĩa andũ nĩ manĩrĩrwo kũrĩ andũ angĩ mapromotaga mũini tarũa ngone mũini mwerũ wonekari agapromotwo akahũrĩrwo nyĩmbo ciake kũrĩa gwa TV kana gũkũ kwa radio igapromotwo kwa YouTube igapromotwo agacoka agatiganio ro ũguo nĩ tũcoke harĩa herĩrĩ he Saimo nĩ arehe indo icio ciothe tondũ nĩ erwo ng'anio karĩ gatanga yothe kũiyũra kũ na nĩtuge kehũthĩre mũndũ itekũhũrwo mũno nĩtuge atĩrĩrĩ twĩrwo alidi tũrutaga wĩra nake gũkũ alidi tuge nĩwe rĩu ũrarĩa mũgithi nĩwe namba ĩmwe Kenya kana nĩwe rwĩmbo rwake rwĩ igũrũ mũno alidi akerwo athi kwa Njogoo Kĩmakia harĩa Gatanga ati kũu kũihũra andũ ũguo na akamba kaneo down payment ya mau 200 agacoka rĩu gatigara ta matatũ tondũ akĩrĩhagwo matano nĩ ũrĩa nathia na bũrũri ũmumaga thutha na kwanja nĩ tũmba twerwo atĩrĩrĩ if you make it in Nairobi ndĩramini atĩ no nginya make it na kũrĩa gĩcagi-inĩ mũthenya ũyũ wetereirwo rĩu gũkĩiyũre rĩ Njoroge witũ rĩ na mũthenya ũyũ mwene kĩrabu arĩhĩte na ageta bũrũri na akerwo kũkũiyũra rĩ gũkaga andũ atatũ
no yake yukithia thaa thita cio tukwa ati ni kurekereria ati ni riri ati uria kuingira na bravado ati uria macelebu mekaga bakinyaga urimu mutheri mariritie andu a irabuma nani Begwa mareto atiriri in the clubbing scenes some individuals have positioned themselves as entertainment advisors. They suffocate club owners with their grand strategies, promising heaven only to deliver hell. Ugo ni kugatia kama ma ukera mundu wa kiravu uri guthukuma uri kuona mbeca wa murehera ngania no muico uko hathara ruo rutheri ginya ndageta kuriha suppliers ndageta ku supply kuriha mundu wa nguku uri kurehete nguku ndageta ku supply mundu uri kurehete njo kumuriha ndageta kuriha andu aria me kurihagia jaharia na ticket na ginya security ginya bouncers iruka itari ya kuri na hindi yo ri ithuĩ regular ri customers atuthia kuo hindi cio ri tuikatirwo kana mukerwo murihe ni tukuraga kama celeb kana mukerwo atiriri hai muingire celeb ni aroka haria uthiaga ta haria thia haria ukerwo ri guku muthiri taru ni harika metha kare andu mathiaga taru kirafu kiria mundu athiaga kana mukaore mundu athiaga ri ni ari a favorite spot akora kama wenda wikara haria gakona ine nigetha onene ya maraingira kwi ungi wenda wikara ha murango ine nigetha atio gucomoka na andu matikumenya agithii riu ugithi ho ri wira leo kuna maselebu anakuja hapa kwetu lipa wakigwa ginya mukerwo mutikwenderie njohi ni andu aria megukatha ithatu maheni maria mahenetio andu a biashara they promise heaven only to deliver hell. To the bad boys in the music industry. Tulekia na bad boys for life. Bareto bad boys for life. Page 8 na page 9. Bad boys. Bad boy ya bere ni Eric Omondi. Bareto bad boy. Bad boys. Ati Eric Omondi ni bad boy ni kieka. Kurati katriri. Kurati katriri. Mwiri-ini wake. Kuri airetu magereire hwaingi muno. Niguo gathiti yandikite. Bad boy Niguo kurati katia. Kurati Eric's body count. Body count ni andu aria ni andu aria riri. Ni aige. No amenya yi. Ni aige. Ukana guo gwanjia gutaro body count ndukanorie body count andu mataragu guta ng'ondu. Ni andu aria riri. Ni aige ne twanyita kurati katriri. We consist of star-studded name list. Ma celebrity baria mego Kenya ri. Mundu gwitwo Eric Omondi. Ni ngoigwa ta nguruga no ngaremwo kugweta bad boy ino ni itu bad boy itu ni njikire haha igitwo Samido bad boy na karati kare ndeto Samido ni mura takwa tigane na ndeto ici ni kwandike tondu we only fair ni wega tondu ni ndiri mwana ni akirekeretwo haha no rukira kirehete maundu make muno ri ni muteti we guku Nairobi uretwo Karen Nyamo ni we ratumire maundu make meketia tutigane na horo ucio bad boy yo engire iretwo Joe Mushiri Joe Mushiri is a popular catch among the ladies. He's a popular catch among the ladies. Rekani no horo ucio aya kwina ongeretwo Kahush no niki Kahush no do no Kahush ni mundu wengumo muno tondu baba ni minister minister wa thirikari nene kana ni minister baba no ni handike ni mwana wao his father is among the top 5 most visible cabinet secretaries appearing on national television daily. Twamenya ati minister onekaga TV ni o muthenya no hende Kahushi akiria atiriri hende aundire mawatho ma COVID journalism magitwa ate imenyi magikoria baba akimera atiriri mundu cio ni mundu mugi matareke nyone Kahushi uyu ndiendamu ndeto yuma ke page 9 ya Pulse haya ona riri ucio wina to dread na ni hana ni mahana na Kahushi haya ru heno ngi ucio mariganetie witagwo Meja ri hena ribore etagwo Konko ndio mundu etagwo Konko utawezana no alikana ribore ro utawezana nikini utawezana na hero geindete kwani jana kuliendaje na ru erugera kirutire reto siski u atrisire nikira gitumite nyende jebo ciake ri nikoragwo ciena kaundu ka message ona ngoni tukanetio waganu ni tukanete waganu na kiria tuthire tulipe ya mwisho ya second floor ya mwisho soketo cio ya second nigetha tuthie kwe back page toje na back page soketo dio yake back page Jabeno itagwo Kenneth Muguna
ni captain wa timu ya Gor Mahia hidia Mosala rokite ri Mosala no alikara hinde Misiri rathaka na Kenya ngucini ya gwetha mweka wa guthaka bitika cia African Nations Cup ni igire hekada ni athire dressing room ya Harambee Stars game ya athira na akiaria na kadi no itagwo Muguna na akimira umuthe ni mwatutoria na akimihe na agicenjania t-shirt wira agithaka ndonda na Kenya thakia Gor Mahia ni arekirite t-shirt yo nikio bisha yake ikiritwo hau ya Jabeno egwitwo Kenneth Muguna no ndira tuthi page 50 Saimo wa Jogo ajira nema uguo mwacira niguo tuoneti oruo mwaneti oruo ni cartels celebs ni maroka sports sex and scandals rida gukwira de 4 famous scandals sex scandals irira hutania na athaki mengumo thi ngima wa mbere ri ni mundu gwitwo Tiger Woods thaicari ario thibitari ni arahonia nguraro ni arega kugia na accident kurati katriri he has a Pandora's box full of women a dozen of them dozens of them Tiger Woods to hikitoria na corona tuona mabebe ne ingi muno nginya agituma matigane na mutumia wake Erin haya ucio ngi ni Ronaldo no atumia nake Cristiano Ronaldo endetwo ni ahikie rũra ni hĩndĩ onire ahika ni akoretwo na twana tũingĩ akoretwo na ahiki igua Ronaldo ni athuka Ronaldo athire akinywa njohi akinywa muno acoka agithi na atumia atatu ni ari ahenio atatu aingĩrire rumure akorire ni atumia arĩa makoragwo na ũkũ igũrũ ni mutumia gĩthũri-inĩ kĩa mutumia na gũkũ thĩ ni mũndũrũme ekire atĩ ni ari ahenio ekire atĩ rĩu hĩndĩ ohete ahiki atatu etigua emureu muno kamanyuaga aya nao ni ni andu akithia kia mabebe maigana athie rumure akorire ni andu aria makoragwo guku rugongo ni rugongo ni muhiki metago trans rugongo ni muhiki they were not actually women but transvestites ni riri ni ndigino mamete transgender haya uyu ungi ni mundu gwitwo Ryan Giggs Ryan Giggs ikara athaka mubira wake wothe kirabu-ini kia Manchester United uyu uri ni wahikio nake tigo guo hai handu kira kia mublotire kana giakiria mageca muno ri ni mutumia wa brother yake mutumia wa brother tufia kwa akoya ndegwa imagine that Giggs had been dating Natasha abomination the wife of his brother Rodri for 8 years and they even aborted a love child ni ati ni athuka no nake uyu atikira muru wa nyina kai ni gigere tumwita gige Ryan Giggs ando Manchester Manchester mamwitaga gige tondu nake ni muthaki akoya mutumia muru wa nyina rucho ni wa that split that split undo no agakanirie family ya gige haya twende na mutumia yake ni amutigire haya ucio ngiuroneka eno nduri ni uyu Dennis Rodman ni umoi ndumurore hau agira kaginya movies na gathaka basketball Dennis Rodman akiri muthaki wa basketball munene muno ekirio kuo ni athuka nito twina nyamu maiki ici tarora ni wona twina microphone ici agithie nayo rumu akiriganirwo kuhoria microphone woi riu ndeto yake yothe ri ikianikwo Kevin mucemi wa kuu ri wandu onetagwo nduguya no guthikiriria athikagiriria uhoro wothe to ni ariganirwo kwihoreria ki microphone taruo nawe warikia hau ukiuma rita horia taru mukiaria na maina wa young line ri bukiamba kuhoria microphone njoke ndimike ati tondu ndu no uthie bata no korwo na thina wa nda tukoigue no ageithio ni mundu gwitwo Joel Mucembe no acoka ageithio ni mundu gwitwo Ruth Mugane wa Buruburu acoka ageithio ni Teacher Jagon asante haya mundu gwitwo Dr Paul Kifisho nake ni gututhikagiriria na andu aingi itangeta kugweta othe ni undu wa mathaa na ni ngwenda kuheana kiria ndumiriri njega kuri mundu gwitwo Isaac Ngige wa Kenyaite itheka muno mundu gwitwo Isaac Ngige wa Kenyaite ambassador ni nyonaga nduri waga kwirorera inoro rucini any day na andu a biashara andu a irabu andu a mikawa mwimenyere muno mwihugane mwaigua uria murahenio ati macerebu ni meguka ni mukurirwo ni mukunyuirwo muno wacoka gutuika uhoro ucio ni wa maheni ni cartel iguku Nairobi irathie gikonagia andu na njira iyo njuru si hiyo tumemaliza si maina sasa akuje maina runo karigatha munyiti ogeni njoke ndimutiga nake mukiaria Masa Irungu aranjira atiriri Masa Irungu ni ndamuona
ndona le raiga uyi Samido ma uyi endo ni barori baigwira Samido na iguagirwo tha muno na ndendetwo ni mashabiki baingi muno make mwairwa Bukia ni waraiga uguo mundu gwitwo Grace Beatrice kule na nyuki geitheka muno na mundu gwitwo Eunice Githikwara njira uyi hera pole kwi neighbor wako gwitwo wa Gathana ni gutigwo ni mwanake wake Njoroge yaroma he hinya ihinda-inĩ rĩritũ nake Njoroge aroma makwega kuraga ucio ni Eunice Githuku turi o hau no nyende kuheana pole kuri family ya mundu etagwo Mung'atu ni wa kuria etagwo Joseph Ng'ang'a Jega Joseph Ng'ang'a Jega kana Mung'atu ni wa kuria Githiga kuria Matuguta Kiambu ni akuire na guthikwo umuthi. Pole sana kuri family yo Mung'atu witũ ahuruke uhoro gucia turikirie hau nigetha tukirore maundu mangi matiganite no kenya kajetekiria nyambe nyite mundu murata wako gwitwo Maina kuhana atia ni kwega muno Maina wa Young Line yes rito ru ni rito ri ngumo muno no ni njui atiriri ngukuria kiria na njira nguhi nigetha njoke ndimutike mukire na Kamau kuba covid yo kawira uhanite atia we ndukwetu we mwega twahutirio muno o turi okidegerecia rugamirio na hau ni tukurutaga mutu Maina kwanyu niku gwitu ni mwena wa Muthengera mwana Nyahururu Muthengera ni ndahona riri Githikaradi na Kinamba na kuo ni ndahona ni ndonge ciarirwo kundu gwitagwo Eldoret Kipkabus Forest kuni ko giciarirwo twagithamira kundu gwitagwo Muthengera Muthengera ugiuka ri he andoni hetagwo M7 na no coke uthi na Sironi wa Bate uguo nginya uthi Thubiri koguo tingiriga ndakumenya thengi muno gwira kwa mwa gukunyita ugeni nigetha mwariririe na Kamau akagetha maundu megie uria biacara yanyu ehutitio makirio ya clearing and forwarding na no nguria atiriri niki kiratumire mbembe cia kinya Kenya no rikana he andu magiraga mbembe atumia manyitanaga mbembe makagira Tanzania na kundu kungi riri cia ingira ri marero cina aflatoxin ni marihire nginya maundu ma ni urihire mundu na kuria na cioka mau ni ngwenda watu kwaria warie kana urie ciuria icio tondu nyinyi nyumura ita ucio wa clearing and forwarding niguo asante sana ucio ni mundu gwitwo Maina wa Young Line mekorwa mundu gwitwo Kamau Akang'ethe makirora uhoro wigie uria biacara ya wendia na uguri nja ya bururi gukorwo hutitio kana hutitio ni covid-19 ithaa ria thaa igiri gukorora njamba itagwo Steven Shege ni wakuma kuria mwena wa Murang'a na tuko tukirora uhoro wa kuheana mwihoko muturire-ini na kandi yo itagwo Shege ni ngumiringiriria ihere andu eri wira koguo ndugaikare haraya nigetha tuone kana hiye mundu munyaka wake ungioneka no ne wira no turo wake ucenjika mundu nda hendu kudakuga ta ndora ni thaa cigana ndona we na thaa njega muno ni thaa 1:27 cia rucini asante sana thank you very much.